Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka Kenyans heartbroken thutha wa borithi kũraga live live mwanake ũkwendagia mask hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere ya gwetha kĩhoto kĩa Albert Ojwang. Mũkenya ũyũ akorwo akĩandĩka akiuga his mistake selling mask in this country, agĩkĩra mbica ĩno ya mwanake ũcio watambũrĩkana ta Ali. Akenya makĩandĩka ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, angĩ makĩgeria gũkorwo magĩethana na ũthiũ wa mũborithi ũyũ wagĩkorwo agĩshoot to kill, kaũndũ gagĩkorwo gagĩkĩra andũ marakara maingĩ mũno kuona andũ mararũrũngana nĩ ũndũ wa gwetha kĩhoto kĩa mwanake mũyuthi ũrakorirwo akĩũragwo na njĩra ya magigi na njĩra ĩtaragĩrĩire nĩ maabitha a borithi arĩa ningĩ macokera ciĩka icio ciao cia magigi na cia ũrathoni.